tukimaitiriri uyu twita akorino na andu kuria Dandora tukigomana na ne muini utikana ete bururi wa Kenya etagwo Chege wa Wili riu no haha ehaririirie no mbere yo gunyambe ndikirihe bill ino ya Dhahabu Land Limited ngwira ati Dhahabu Land Limited riu mekuria matu na ngakwira kuria matu ni mehaririirie muno tondu waku na muthenya wa rucio ni magakorwo magitwara andu aria megukorwo mandikithitie maritwa mao kana megukorwo makihura thimo ni tondu mugundo ria marendia maraheana na offer ya mbeca njega muno na ni kundu kwega muno ni barabara ya guikuruka thi kana ni dakika 45 kuma Thika nginya Garissa wikurukite go highway ugo ni kuga ni barabara njega muno ugo kuma dakika 45 ni ukorwo kinyite gukuretwo matu tathikiriria ni kundu ngirima wega muno kundu ngihanda na kundu ungiaka ikana ureithie na ni kundu gwa bata muno na tathikiriria ni kilomita 1 kuma Kivandini Masinga Junction ugo ni kuga ati o hau junction no wakimiona na kwina mai o hamwe na thitima na ni kwenjetwo boa ho ugo ni kuga mai ko gutire thina makanitha na shopping center cieko na masukuru wothe gwikwereke gwire riu mena Christmas offer na Christmas offer eno neno mana kwira atiriri 50 by 100 maredia na mbeca ici ciringi ngiri magana matatu ma 50 na ekondo na mbeca ciothe ri magakwira obuku na ciringi ngiri 100 mbuke na ciringi ngiri 100 makuhe mieri 6 ici ngiri urihage kahora muthenya wa rucio ni magathi kuonia andu na muthenya wa Saturday wa Wednesday next week ona kuno magatwara andu riu weri urenda ugathi gwa kuona mugundo uyu kuria maturi na kurugamirwo ranji na fia andu ni marugamireire namba ciao cia thimu nigetha warani nao ni 0707 177 177 0707 177 na no hure na bege ya 0711 082110 hure na bege ya 0711 082110 no metraire Dhahabu Land Limited mwananirie nao na andu amana heo ngerenwa thiini wa bururi wa Kenya mana korona ngerenwa nene muno na we ni uya ati andu aya ni andu metikirikite muno thiini wa bururi wa Kenya no horo wa kwendia migunda genuine migunda itari ngahiha migunda utakaigwa gacuru kana cere riu gakwira araniria nao maundu makoro mari mega riu ithaa riri ni twaruga ithaa riri twaruga na ngiri 30 ndinacio na ici ni cia pebiri area ngikukuhete ri ni ndiraheana ngiri 30 riu gutuma pebiri number ya 788722 reke ndimicokere ringi 788722 utume ciringi 100 watuma ciringi 100 ithaa riri Chege wa Wili agituhe kiugo kia Ngai ithaa riri tukiingira rwimbo-ini ithaa riri ngiri 30 ithaa riri ngiri 30 hari pebiri ima ya mbere ya 788722 ngunengere ngiri 30 maundu makoro mari mega uguo tuma na ihenya uria Ngai guguteithia na ngwire atiriri ni ndirenda rugambiro ruigire thiini wa thimu-ini yaku ndikwenda uge ati Martin wa Janet anga rwimbo rwitagwo mutongori magana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai na akamurwo na gaitiririo maguta ni ngwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku na ni undu muhuthu muno thimu yaku yako na ciringi 1 peke yake wa support Martin wa Janet ta hinya ugo ndenda gukuonereria tha ici uhinye wegai wa hinya ri wone rugambiro rwa mutongori magana iguru ni gatuigire na Chege wa Wili ndona nyitite Biblia haha he urenda gutwira utongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitiririo maguta njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutheria na mwamure ni Ngai ndia rugambiria mbere andu mamenyene urathimirio tongoria ruigire thimu-ini yaku arata aku uria wendete maigue nima mutongori aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asanteni sana inyu mureko guna inyu murekira ndona andu maradumira message makajira matindekira rogabi ugakura kuhinya *811 *335# ribo mutongore imangana igoro wigire thimu-ini yaku ithareregire nyuma na muhotani wa 30 ithareregire nyuma na mundu wa 30 nigwenda mundu ucio wa ithare ringi tondu ndeigua ni anyitikana ni tukumwethaga ucio waikirio 30 wa ithare ringi ni wenderethana nake na thimu nigetha ngoroge confirm kana ni aingira kana ni amukira ciringi 30 thini wa thimu-ini yaku ngona mundu witwa Alex wa Jamii Bishori jeteire Chege wa Wili na njira nene muno Reverend Waina wa OTC jeteire Chege wa Wili muno Pastor John Mwangi wa kanitha wa IPCA kule Kiambu Town jeteire Chege wa Wili Mire Benson jeteire Chege wa Wili haya gacoro wa Plus jeteire Chege wa Wili wa Daro jeteire Chege wa Wili MK Kikuyu jeteire Chege wa Wili haya Pastor George jeteire Chege wa Wili kaeni hapo reke nyambe nyamukire muhotani wa 30 ndimurika ni amukira wa ithare ringi egwita Tabitha yo we mwega niko yamona bwana Martin ithare ria rigi ya ithano ri ni nguheanaga 30 na ndaigua nwe waikirio ni ndaikirio cie thimo-ini thimo-ini waigua atia Gai korosa gai Martin utorere gai tondu gai ni mwega amen watuma maita maigana ma ndatuma maita maingĩ maita manana oh my god manana manana ndunakua ngoro asa ndinakua ngoro ciringi 800 ma guciarira 30 cienda ndiarira 30 urutaga wira uriku urutaga wira uriku nie no kore mane magana ndirari murwaru kuguru ndeinikite kuguru goye no ri ndi mwega tageithia andu eri metikie niwe waria mbeca na maritwa nikugeithia Wanjiru wakwa anu Wanjiru ekuria gwa Safaricom na nikugeithia my sister ekuria ria bai Winfred Mwihaki na ngai amuturie na mututurire ngai amen to nekaga maundu manene wa Janet amen becio ni twakurathimira ithare ri amen maundu magirire ni mekwagira ni ndu wa ngai asante sana haya riu no akiona muhotani ucio aima wa ithare ri ratha ithano na ririkia kwamukira ciringi 30 riu ithare ri nario riri Chege wa Wili haha Reverend Joshua haha uguo 30 cieho 30 cieho cash kiumamo uguo na riu tugutuma hari na mbere ya 788 utume ciringi 100 watuma 100 ithare ri ukona 30 cingira thini wa thimu-ini yaku na hatikiri undu ungi Chege wa Wili karibu sana ndungata ya ngai Pastor Chege wa Wili sorry no gwita Chege wa Wili riu ni kumenyera we murekere ni twakena asante maguta riguku maguta riri no kengi meyaririirie kwiyaririria ndaigua maguta ma ngombura pa ni guthiaga uguo ndaigua ndaina kiundu matithiete handu hangi kuma maitaniririo muthenya wa Sunday meha haria niho moka na reke gikwire yes. we mweterere mundu wa ngai thank you andu meteire kuigua Pastor Chege wa Wili ni aramurirwo atuike mutungatiri na Chege wa Wili andu ingi mamui akiina niguo no riu thaa ici wina ngereno wengi kana wina ritwa ringi iguru riretwo Pastor Chege wa Wili niguo karibu sana utwire kioneki giaku ni kiriku urenda gututwara ku ucoke utuhe kiugo kiria kuigua ati wina kiugo tuigire rwimbo-ini tuingirie Joshua wa mbere ni kwamba gugucokeria ngatho Martin asanti ni tondu wa mweke uyu amen mweke uyu ti raithi kuoneka niguo uguo wonekete mundu ni abatie gucokia ngatho yes wa keri ni gucokeria ngai ngatho na mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa gutune ngai wa muoyo arokurathima na toguo Martin arauga muthenya wa Sunday ni twari na igongona inene muno kuria Dandora na mwathani ni etekeririe kunyingiria huduma-ini ya utungata ngathi-ini ya pastor na uguo ni ndehaririirie muno gutungata ngai na wira uyu wa ngai ni ukwagirira na ni ukuhutha tondu kiugo kia ngai kiugaga Martin ati wira wa ngai ni muingi aruti a wira ni wanini oh my god uguo ni wega ithwe tweheage chance tondu kiugo kia ngai kiugaga ati riria ndokire kwanyu ndiakorire mundu na riria ndetanire ngiaga mundu unginjitika
ucio ni ugwati munene muno Martin uguo ni wega tuhingure ngoro citu tondu wira wa Ngai ni muingi no okaga gutwetha agakora tutire kuo atwita na maritwa agakora ni tuthire mihango-ini ni tuthire gwetha indo cia kwihunireria uguo etha mundu wa kuhuthira akaga uguo ni ngwenda kwira mwiroreri koragwo wi available wira-ini wa Ngai nawe riria ukamubatara ni agakorwo wi available ni undu waku Martin wa Janet Dodora ni kwega na ni turahunjia Ngai na ni ndaigua ciugo cia goro muno cia kuruga mwaka ona ndiroya ati andu mathiaga magatiga indo ingi thutha nikio manyamurikagira na guku mbere mwathani Ngai arotuteithia na tucemanie Kasarani mweri 31 synagogue ona ni ugoka Synagogue of Hope Church no nginya ngoka Synagogue of Hope Church nigetha njigue ciugo icio hau apostle atanarikia andikirie wega njikarite thi ndimuthikiriirie ndimurorete ndi hakuhi nigetha ona nie menye ndire kindu ndiratiga no goka na kamuhario nawe ngoka na kamuhari tondu no ndi na microphone ni ngako nayo itiguo no nginya kaguikiria itiguo nigetha uheane kamuhari ka new year amina ne tondu wi pastor shega wawiri riu ri hena andu ndirona meme tabu iri muno nginya mundu gwitwo Tito wa Bethi niguo araiga thengi ni tondu Ngai ni atuhe njamba nini amen na apostle Ibu ni tukoretwo twi nake haha na tukoiga riria turona njamba nini igiukira tubatie gucinyitirira ni tondu aria akuru ri onokorwo tutikuga ni marehera ri tukuga ati hindi marihuruka amina na mahuruka ri Sega wa wini wokoya muthigi niguo na riu naguo na riu ndi naguo hatire handu hangianyenya hatire handu hangi ni no hurire Sega wa wini mwiroka undutire igongona rina ukamutungatiri tondu maguta me mutwe no hurire Sega wa wini mwire hana ni ndirabatara ndungata ugu ni kuga ati ni tukenete mutu ta ithwe andu aya ethi ni kuheo njamba ya Ngai ono kwina corona gaitheka ari twaria Ngai rirogocwo riu ri wina kamuhari ndina kamuhari kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ezekiel 37 kiaragia uhoro wa mahindi momo Martin na ndikwenda tuthome verse yo yothe no ni ngwenda tuigue kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ezekiel 37 na mwijitikirie hutie haria kamuhari ga ithatu kiugo kia Ngai kirauga nake akinjuria atiri muru wa mundu mahindi mayari no macoke muoyo na ningi mucokeria atiri mwathani Jehova we no we wiki oi ningi agicoka akinjira atiri rathira mahindi maya uhoro umere atiri mahindi maya momu iguai kiugo kia Jehova mwathani Jehova ekumwira mahindi maya ni ngutuma mugie na mihumu na inyue ni mugucoka muoyo haleluya ndikwenda tukiria uhoro ucio hau Martin no kiugo kia Ngai kiuga atiriri roho wa Ngai wokire iguru ria mundu gwitwo Ezekiel ukimuoya ugimutwara gituamba-ini kiari na mahindi na hindi ria aikarire gituamba-ini kiu kiugo kia Ngai kiugaga roho wa Ngai ukimucera ceria uguo ukimuruta haha ukimutwara haria oka haha agakora mahindi athie haria agakora mahindi na kiugo kia Ngai gikimuria tiriri we ukuona atia mahindi maya urona na maitho maku hihi macoka muoyo nake akiuga atiriri Jehova Ngai wiki no we oi agikirwo wa apostle Ibu rathira mahindi maya umene Jehova Ngai ekugo ni kuri na ihinda ria kugia na muoyo ri inyue mahindi maya no mucoke muoyo uguo niguo Jehova Ngai ekuga kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Ezekiel akiigua inegene ria mahindi magicokaniriria ria mahindi magiukira ria skaro ya mutwe giukira ria pati ya guoko giuka ria ihindi riri ria haha njohero rigiuka ria muthirimo ukite mahindi macio mathiete macokaniriirie nigetha mambe metue skeleton mwathani arogoco oguo mahindi matanamba gucoka muoyo mambire gucokaniriria tondu no nginya tuiguithanirie o ihindi ria ri handu hario Martin no nigetha macoke muoyo mambire gucokaniriria muru wa mundu agikigua inegene ria mahindi megituamba-ini kia mahindi mokite na muhiuko munene muno tondu Jehova ni athana nigetha mambe macokanirire kiugo kia Ngai kiugaga magicokanirira makigia na mikiha na makigia na ikonde agicoka akirwo humukira mahindi maya
tondu Jehova ni athanite magie na muoyo. Matini tutikwenda kumenya ni maundu mariku makuite ihinda riu rihitukite, ni maundu mariku tureciria ta matangigia na muoyo, no Jehova Ngai ni oi ationa kwi mahindi momo, ationa maundu maingi makuite, maundu maingi magite kirigiriro, na undu wa kuhumukirwo ni Jehova, na undu wa kuhumukirwo ni mugambo umite kwi Ngai, no kugie na muoyo ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Andu ni matige kumaka Matini, andu ni matige gukua ngoro. Mwaka uyu no atuhiuria muno muno mwaka uyu no atuhiuria muno, biacara citu ni hiuria muno Matini, maundu maitu ni mahiuria muno, na tugeciria atiriri ati maundu maya meya kwaga gucoka muoyo, no kiugo kia Ngai ni kirenda gukwariria utanaruga mwaka nigetha uhote guthie na indo ciaku ciothe. Hallelujah, nigetha twage gutiga kindu ona ki. Kiugo kia Ngai ni kirakwariria ati maundu macio reciria ni marakwite ihinda riu rirathirire ni wangihumukirwo na undu wa kiugo kiumite kwi Ngai no macoke muoyo. Hatire na ihinda ria gukua ngoro hindi ingi Matini, maundu maitu ni megucoka muoyo. Eni mahindi maundu maitu maria makuite ni megucoka muoyo. Ni hari na ihinda riu gutiramakania mwaka wa 2020 maundu makua na njira hana atia, gutiramakania no mahindi Cege wa Wili ni megucoka muoyo, ni megucoka muoyo. Jehova thanite mekwaga gucoka muoyo niki? Hallelujah. Na ni Jehova urakwira ati mundu ucio aiguire inegene Matini ria muthirimo ukite nigetha wethe ihindi riri riha Ngai ciambe nyitane inegene ria mahindi mokite matare na kindu mwiroreri agicoka akigua ati ihindi riri ria nyitana na riri, akigua gipati giki kia na iguru giukite, akiona kabati gaka kange ga guoko gokite nigetha geethere uikaro, pati ino ingi nayo giuke kiethera uikaro, ngingo ihindi riri ria skaro ya ngingo rikiethera uikaro. Mwathani arogocwo. Maundu maria mothe makuite na undu wa gwathwo ni Jehova ni mekwarahuka na mituki mingi muno nigetha o kindu gicoke haria kirari, na wona giakinya ho Jehova akihumukire kigie na mihumu gicoke muoyo. Hallelujah. Oh my God. Hatire na ihinda ria gukua ringi Cege ni twarega ona gicini buruburu arauga atiriri ni twarega gicini buruburu madam tware nake kuria muthenya wa Sunday murata witu muno hai arauga ni twarega gukua maundu maitu maria makuite Ngai aromacokia muoyo, na tondu ni ukire na mutungatiri twendete muno egwitwo Reverend Joshua na Reverend Joshua ni umwe wa aria tukoretwo thutha wake na uhoro wa Ngai niguo riu nawe no waiga mahindi maitu maria mothe makuite ni megucoka muoyo, maria mothe momo gutiramakania riu nakereke tuigue gukahana atia. Na tondu rwimbo ndona mundu gwitwo Maina wa Utisia iga ndi murathime ni gutura muoyo. Amen. Arotura muoyo aria mukuri na iga ini mapasta Cege mahindi marotura muoyo matha wa mao mahindi marotura muoyo. Hallelujah. Rihitwa ria Ngai rirogocwo. Araiga mahindi marotura muoyo gutiramakania nginya magiwa thaya aroiga mahindi marotura muoyo ari uthaya mahindi marotura muoyo. Hallelujah. Rihitwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Yenda Cege wihariria ni tondu Ngai ni akuhete hinya no hoti. Amen. Agakuhe kiugo kia Ngai agacoka agakuhe nyimbo utuinire nyimbo ciganona ndagika igukinya 18 nao producers akoma makihariria ndungata ya Ngai no atumikaribishe itwire ni atia nayo ikwenda kuga turu muthenya umuthi muthenya wa kuhaririria andu uhoro wa Christmas na kumera ogwo wamera ati gutiramakania no ni ati mahindi nimekunegena mokete muno magicoka muoyo na mituki mingi muno rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Na ithaa rĩrĩ ndirariganĩrwo no gukwĩra atĩ mbia ciho ithaa rĩrĩ mbia ciho 30 ciho 30 ciho ithaa rĩrĩ ndĩna 30 kĩrĩa gwĩka nĩ gũtũma ciringi 100 ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788 utume ciringi 100 watuma ciringi 100 we wae ukono ukwamukira ngiri 30 Cege wa Wili ndagika ici 8 agituringithiria kigoco nigetha ndungata ya Ngai nayo ukatumihe ihinda we wae ukono we ukwamukira ciringi ngiri 30 Cege wa Wili
Twende. Nĩ njũĩ andũ makwiroreire mũno na nĩ rona message ira ciroka tambura na nĩ makenete mũno nĩ kwamũrĩrwo ndungata nini ndungata yendete Ngai ndungata tũkũmĩhũthĩra na ihinda tũkũhũthĩra brother hũthĩrai tũkũhũthĩra rĩu maguta mareka ũguo twende haleluya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Ngai amũkĩrogoci maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩmwakaona ũtũma na ũtũre kũririkana gwatĩ nĩ Jehova atwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria yaweka ũguo nĩ maũndũ mothe marũgamĩte Ngai
moigenia tomu aria marondetwo moige rĩrĩa methi no tamaro nĩ tondũ nĩ Jehova athamaka. Tutitũragio ma Hallelujah. Tutiumora kũhotwo tubora tũrĩotani tutiumora gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra rĩu nĩ moigenia nĩ nao moigenia arĩa marondetwo moige rĩrĩa methi no tamarũgaime nĩ tondũ nĩ Jehova athamaka. Kameme Uswari ukarire toma ukautia masiakwa idokena ni arĩa metĩkagia yoro akwa na matonete rĩu nĩ moigenia onu arĩa marondetwo moige rĩrĩa methi no tamarũgaime tondũ nĩ Jehova athamaka. Hallelujah. Jehova getana yegeteile yegakayethanu endeo ndiswara uke ubete odikutanguo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nacio ende Kameme ndoneiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kamutongoria igetekerora muoyo nakiarehwo nĩ kwa ngoma nĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Kameme ndoneiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Nĩithaa rĩa kwamũkĩra ndungata ya Ngai ĩgwĩtwara nĩ Joshua ka hapo ĩkũmĩrĩria ngoro cia andũ rĩothe ĩmatũire metagĩrĩra Jehova ĩndĩ nĩetha mũtikanorwo ĩndĩ ũtirĩ hingo inyuĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga othe mamwĩtĩkĩtie. Ĩtiga gũtũrorĩra nĩ thĩna Ayubu athĩnire na mũthenya ũmwe ĩndĩ no mũthenya ũmwe Ngai arĩire indo ciake ciothe kĩndũ na kĩngĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Hallelujah. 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 Oka kugosha. Urathi ni Isaya akiuga ndĩrĩ ũgaciarwo mwana onene
Akoro tende siake omenyu Akoro kanine Enitezo Okwenda kuina Enitezo Enitolole anyanda kuigwa Enitisorogano Enitiro tene Nandera rwara mubenya Hallelujah. Etago sege. Hallelujah. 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 Get up. Jesus. Na tondo shege wa wiri ari haha ginya si hande tha mugwanja shege andu makenete muno na hena mundu wi haha witagwo Wanjiko Yes. araiga na wire shege ndakoima hau itamenyete tru ni atukire pastor uri ingi munyita nie Niguo. na gucienda gwita kanitha wake ohunjie Niguo. riu ni njui atungatiri me hana no mende gwita kwao maguta maya riu ni hindi me iguru biu Ni hindi me iguru warie kiugo ta kiwaria mena urathi mweru na tondu uri haha ndurehera ri ndirehera ta mere uri wonekaga ni nyonekaga na namba ino ya thimu mundu gwitwo Martin. Yes. Namba ya thimu ni 0719 608525 0719 608525. Iyo ni namba yakwa wajetha ni ukuona. Hallelujah. Yes. No tuguthi na bena cege na nyimbo ciaku. Amen. No ni ndirenda tondu ndina ndungata tutite muno ni ngwendaga yarie kiugo kiria ikuhaririria. Ni tondu muthenya umuthi turahaririria horo wigi Christmas. Yes. Na ndungata ire yuma haha ni yugire gutire kindu gitwo na kimwe. Turatiga. Na eno warikia kuga ati kuria guothe mahinde marakuite. Yes. Ni megucoka muoyo. Megucoka muoyo. Umuthi tugwetagiria ciugo ta icio. Kuri ndungata ta inyui muraheana. Amina. Na tondu twina ndungata ingi haha uguo. Yes. Na ndio anetereirwo ni andu ingi muno. Ona mundu gwitwo Beki akorwo kuria kanitha wa firstborn kuria rwathia kuria Murang'a na ni akenete muno kwa Archbishop Junda. Othe mitabuni ni makwendete muno. Pastor Joy ni akwendete muno ni arathimitwo muno magakiuga makenete muno ni gukuona na uhoro uri waheana ni mwega na ni uhoro muritu wa kirathimo no tuguthi na mbere na cege wa wiri na kiugo na ni ndimwitaga haha akathagumia ithagumia tugagikena ni tondu ndungata tena no wega riu nani Martin wa Janet ndimenyiti oguo niguo Musa ni anyitagwo moko niguo riu nani ndi ha rita Martin wa Janet utunyite moko ngonyita haha oguo turwe bara na ya kiugo amen ginya tutoranie amina uguo nuri ikaraga kura cege ukana ithagumia ta apostle ukawarie nawe makamenya kuri no na ithu turi mbere amen hallelujah riu nigetha tuigirie ndungata ya Ngai ngurie thimu yaku ni wega igire rugambi rwega muno rwa ati mutongori magana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na thuragirwo nda ni Ngai na akamurwo na ngurie gwikira rugambi ruru thimu yaku yakorwo na ciringi ukuona roingira tekoguo nigetha support wini wa Martin wa Janet wikire rugambi ruru tucokererie wega na ndungata ya Ngai. Utongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo nda ni Ngai akamurwo na gaitiririo maguta. Njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo ruru rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutheria na mwamure ni Ngai ugambiria mbere andu mamenye ni urathimirio tongoria ruigire thimu-ini yaku arata aku aria wendete maigue ni ma mutongoria aimaga na iguru kwa Ngai ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Asante sana ni tondu ni njui ndona arata akwa ni ngurine maratuma magakijira Martin tweke rugambi riu na gwikira ndagikura no ciringi imwe tu thiini wa thimu-ini yaku na wona rugambi rwa mutongoria oimaga iguru ndoimaga kwenda-ini kwa andu. Asanteni sana riu ithaa riri mbeca ni nyingi muno na paybill number
Pebri number, mothe, pebri number, ciothe ni iratũma na irarehe mbeca. Ciothe nĩ mbia. Rĩu pebri number ĩrĩa yũĩ hau ũramĩona thĩinĩ wa screen-inĩ. Ĩrĩa tũkũhũthagĩra thaa ici, ĩrĩa tũkũhũthagĩra thaa ici tana ingĩria cege. Yuma ya 81 89 1122 891122 891122 account name ukandika Kameme. Rĩu ĩyo nĩyo ĩraikio mbeca 30,000. Iyo nĩyo ĩraikio mbeca 30,000. Iyo nĩyo gũtũmĩra ciringi 100 ngũikĩrie mbeca 30,000. Iyo ũramĩona thĩinĩ wa screen-inĩ yaku. Nĩyo ngũikia ciringi 100 ngũikĩrie 30,000. Niĩ Martin wa Janet ndungata ya Ngai ĩkĩhunjia. Ũhoro ũyũ ũkĩrĩkĩrĩra Winokia 30,000 uga gate Martin wanje ndiria leta cege wawiri ndiria leta Reverend Joshua ndiria leta Apostle Teresia kigoco gigimata kimata ndainokirie 30,000 na ngiria thigũkũ ngĩigua wega riu ndĩra njingĩrie ndungata ya Ngai tũigwe nayo kiria ĩtũreheire thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kigoco kia mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Reverend Joshua. Nĩtũkwendete mũndũ wa Ngai. Mwathani akomio. Wari haha ũkĩrĩ ũhoro wa mĩrũthi. Miruthi. Na nona mothe wareho nginya ni Pastor Chege wawiri. Maguta meru. Mwathani akomio. Nagi ukambere yaku. Inoka. Nigetha arathe horo wa mahinde momu. Gikuyu kiugaga wathi wakura wongagĩrĩrwo. Hallelujah. Na rĩu tondu mwanake ũcio Ngai nĩ akĩmũrathimĩte. Yes. Nĩ ũkũigua arĩ ona mayu na makwa nĩ marathiĩta okwo kũgwetete. Ta marahua. Yes. Rĩu nĩ tondu nĩ tũgwĩtigĩra wĩra ũyũ thutha ũyũ. Yes. Na Ngai witũ nĩ agĩkĩmarathima. Na ithuĩ twĩhanaga tũmũnyitirĩre. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Asante sana Martin. Nĩ mũno. Nĩ njũĩ mũndũ ũĩ kũhũthĩra mathaa. Nĩ hũthagĩra mathaa. Na nĩ ngwenda Apostle Ibu athomere Isaya 42 mũhari wa 22. Tũgũthomoka mũhari kamwe ũmũthĩ. Arĩ othe maratũrĩrĩra kũrĩa guothe marĩ. Mwathani amũrathime. Atungatĩri aratakwa kila mũndũ nĩ ũndũ wa mathaa tũtihota gũtambũra andũ aingĩ. No tukwenda guthii he kigo direct thomera Isaiah 42 verse 22. Ciugo cia Ngai cikuga atiriri. No riri. Andũ aya nĩ matahĩtwo na magatunywo indo. Andũ aya nĩ matahĩtwo na magatunywo indo. Othe nĩ manyitĩtwo na mitego marima-inĩ. Othe manyitĩtwo nĩ mitego marima-inĩ. Na makahithwo njera thĩinĩ. Na makahithwo njera thĩinĩ. Matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo. Matuĩkĩte ta nyamũ cia kũguĩmwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmahonokia. Maikarĩte marĩ atahe. Maikarĩte marĩ atahe. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩ. Nĩ macokio kwao. Nĩ macokererio. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai mũroreri wakwa harĩa ũrĩ. Oh yes. Martin ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Thĩinĩ wa njera ũngĩthiĩ njera nĩ kũrĩ andũ mekaga kĩgeranio kĩa form 4. Na thĩinĩ wa njera nĩ kũrĩ mabundi matumaga. Thĩinĩ wa njera nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga. No mũndũ arĩ o njera, mũndũ amenyage njera rĩrĩa acererwo nĩ mũndũ, amũkora njera acoka oima, ainũka amenya we ndangĩinũka, onokorwo nĩ egũthomaga, onokorwo maundu marĩa mothe gwĩkaga no ndangiuma kũu tondũ nĩ mũhingĩre na ngĩgeria kuma mbĩtĩka ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo. Rĩu tũkwenda kwaria ũhoro wa kuma thĩinĩ wa korokoro, thĩinĩ wa njera, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩthiĩ na magĩka maũndũ mao matiramenya nĩ marĩ njera. He kũndũ matũire mahingĩrĩirio, he kũndũ mĩoyo yao na mĩtũrĩre yao ĩhingĩirwo. No ũtukũ wa ũmũthĩ toguo gwatuĩka mĩhũmũ ya Jehova nĩ ĩgũka, no twarie ciugo cia Ngai, tondũ maandĩko marauga andũ acio me marima-inĩ, andũ acio me njera, andũ acio nĩ atahe na nĩ ahinyĩrĩrie, no gũtirĩ mũndũ ugaga andũ acio nĩ macokererio. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tuoka kuga andũ aya nĩ marekererio mwaka-inĩ ũyũ wa 2020. Andũ arĩa othe me marima nĩ moime marima, andũ arĩa othe me njera nĩ ihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri wetagwo Petero nĩ aikirio korokoro, no gũkĩgĩa andũ mathire kuoya mũciĩ makiuga korokoro ĩyo ndungata ya Ngai ĩikĩtio nĩ ekuma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na magĩitĩka kũhoya, tondũ andũ arĩa makoragwo mohetwo ti njera ya kamĩtĩ, ti njera ya maranjaũ, no nĩ kũrĩ njera ya kĩroho. Andũ matũraga mathiũrũrũkaga, nĩ ũrĩ thingo
nene muno cithiũrũrũkĩirie njĩra ĩyo ũingĩrĩtio no Mwathani nĩatũitĩrĩirie maguta otoguo Chege wa Wili oiga atĩ Ezekieli atwarirwo kĩanda kĩa mahĩndĩ na ithuĩ Roho Mũtheru nĩatũitĩrĩirie maguta nĩgetha arĩa me njera tuge marekererio tuge mohorwo njera ĩyo ũraikirio nĩ economy njera ĩyo ũraikirio nĩ corona tuoka kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrekererio mũciĩ waku nĩ ũrekererio tondũ Apostle Teresia oiga tũtiratiga kĩndũ no corona tũgũtiga na thutha na ithuĩ tũtigũtiga andũ aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa me njera ya mĩrimũ arĩa me njera ya thĩna arĩa me njera ya kũhinyĩrĩrio rĩu nĩ twoiga mũrekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haleluya nĩ kũrĩ andũ mohagwo ũkona andũ aya nĩohe biũ wathiĩ mũciĩ nĩ muohe wathiĩ biacara-inĩ nĩ njohe harĩa hothe ũrĩ kĩrĩa wĩnakĩo ndũngĩthiĩ mbere ndũngĩcoka na thutha ndũngĩthiĩ na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho tondũ wĩ thĩinĩ wa njera na mũndũ we njera ndarĩ wĩyathi no Jesũ aroiga atĩ Roho Mũtheru nĩamũitĩrĩirie maguta nĩgetha okĩohore arĩa me njera arĩa mahinyĩrĩirio atangathe wĩyathi atangathe wĩyathi bũrũri ũyũ tũkĩrĩa thigũkũ ya Christmas ũkorwo wĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩu nĩkĩo kĩhunjio twĩ nakĩo atĩ nĩ kwagĩte mũndũ wa kuga nĩ macokererio na nĩkĩo tũrambĩrĩirie kanitha ũretwo wa gũcokereria gwĩtagwo Kingdom Restoration ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ na andũ aya nĩ marekererio nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ na Ezekieli akiuga ngĩcoka ngĩrora ngĩaga mũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ Ngai nĩ aracaria mũndũ ũngiuga andũ ake macokererio tondũ kũrabatara mũgambo Mwathani akumi he mũgambo ũrabatarania Chege na nĩkĩo ũraitĩrĩrio maguta nĩgetha andũ arĩa mohetwo maigue mũgambo wa maguta mũgambo wa mũndũ mũitĩrĩrie maguta mũgambo wa mũndũ mwĩte nĩ Ngai wa kuga andũ aya nĩ marekererio andũ aya nĩ moime marima andũ aya nĩ matahĩtwo andũ aya nĩ marekererio mũciĩ waku nĩ ũrekererio biacara yaku nĩ ĩrekererio mũrimũ mwĩrĩ waku nĩ ũrekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hinya wa Ngai ũrĩa ũkuagwo nĩ huho ici cia TV ũragũkora hau thibitarĩ ĩyo ũhingũre njera ya mũrango torĩa Petero ahingũrĩirwo mũrango na akiuma arangĩri magĩtigwo marigĩtwo mũndũ ũcio agera njĩra ĩrĩkũ tondũ haya mũndũ waigaga nĩ arekererio rĩu nĩ haha twĩna Chege wa Wili twĩna Martini twĩna ndungata ici na tũroiga atĩrĩ rekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ Martini nĩ kũrĩ mũndũ mũrwaru agĩtio mũndũ wa kuga hona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna kwagĩtio mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa kuga mũndũ ũyũ nĩ ehere kĩoho-inĩ nĩ ehere njera-inĩ ya thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nani nĩ ndoka ndĩmũitĩrĩrie maguta wa Jehova njuge rĩu we nĩ ũrekererio tũgĩthiĩ kũrũga mwaka ũyũ wa 2020 tũingĩre 2021 tuoiga ũrekererio ũtonga waku ũrekererio kũhona gwaku mbeca ciaku ũthii wa na mbere ndũgũtũũra handũ hamwe njera ĩyo nĩ hingũke mĩrango na wambĩrĩria gũthiĩ na mbere harĩa hothe ũrĩ kĩrĩa gĩkuohete nĩ twakĩarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maguta ma Ngai marĩa matuangaga macoki marotuanga hingo ciothe na ihingo ciothe iria ihingĩte njera yaku harĩa hothe ũrĩ wĩ bũrũri wa Kenya wĩ nja ya bũrũri maguta ma Ngai marĩa me thĩinĩ wa Isaia 10 mweri wa 28 matuangaga macoki maroinanga na mahingũra mĩrango nĩgetha ume wĩ mũgima no rũge mwaka wĩ mũgima no rĩa Christmas wĩ mũgima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũkũrĩa thigũkũ ĩno wega nĩ wanarĩa nyingĩ ũru ũkarigagwo kũu no kũndũ gwathĩnjwo kũu no kũndũ kũranunga nyama nĩ hawa-inĩ wa ũmũthĩ ngwĩra nĩ ũkũrĩkia mwaka ũyũ wega nĩ ũkũrĩkia mwaka ũyũ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ my God
Hallelujah. Amen. Martin ndio kani na menya iyo twari horo wa njera na kamwari kau kore igate ni kuri ando Pradad gikodie na menya kigatia Pradad ni kuga atia na ni kuri ando me marima bado ni kuri ando me marima meme mwako wa 2020 no mundu ucio eirima akayagira irima adu maketo kirago kuiguru mundu ucio aro irima muturire wake wacokire nathi ugithie nathi no tuka kuga hoine wa mothe leu umera irima leu thini waritwa ria Jesu leu Jehova rokuruta tori arutire Danieli irima ria Merothi uroima irima leu thini waritwa ria Jesu uroigua kayo kangai uroigua kayo kangai uroigua kayo kangai thina ucio waku uroigua kayo kangai ume hau uri thini waritwa ria Jesu. Hallelujah. Oh, thank you. Apostle. Hallelujah. Thank you, Reverend Joshua. Thank you. Kiugo kinini. Kiugo kina sama. Kiugo tugutura turirikanaga. Ni Ngai. Kiugo tugutura turirikanaga. Andu ni moimejera. Andu moimejera. Andu ni moimejera. Andu mejera nyingi. No kimenya matini jera iria andu makoragwo. No kire tuririria andu maririre tu tondu meje nange matimenyaga. Mejera mohetwo jera mundu thie mbere de I mean muturire uthiururukaga handu hamwe uguo. To jera ya macegera. Ni jera na mundu ucio ono korwo ndurona macegera ohetwo agicera guku. Ni mundu oiru tondu na wira ona bia no guthira. Ndamenya cingagira mwena ucio umiriire uyo. Ndamenya muturire kana wi mbere kana wi thutha kana wi mwena tondu ejera ohirwo ya githiururi. No jera yo tuoka kuratha mwaka uyu ugithira. Tuingire mwaka wa 2021. Mirango ya jera yaku irohinguka. Uthi wone wira. Uthi wajie biashara. Wajie muciĩ no nyite. Mwathani arokwe kirathimo kiamana gia gutura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Apostle cia uma haha oiga ira ndungata yo nima. Amen. Nĩ tũkuma irima. Yes. Nĩ tũkuma njera. Ngai aromurathima. Nĩ akena niki. Na kesha nĩ tũgagĩthiĩ kũrũgĩra kũu. That first nĩ junior woka. Twĩ hau. Chega wawili ni agoka. Tũgathiĩ. Uwe gakoro fire. Agĩkorwo gakoro kuo. Nĩ ngoka. Chega yakoro kuo. Martin wa Janet yakoro kuo. Andũ magatuni Kameme TV mũthegi wa rũrĩ no horo gakorwo ũkimemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma thaa 4 nginya thaa 10. Kuma thaa 4 cio tuko nginya thaa 10. Ya thaa 10 cia mũthenya ũyũ ũngĩ. Thaa 10 twako live. Nikigoco tu sege. Gutira itherũ kũu. Na kiugo na kuratha na kwaria. Kurara ciugo ta icio. Joshua kamunengera ciugo ithatũ ugwa karatha. Kamune microphone ya karatha. Sega wawili kamune microphone ya karatha. Martin yako ya microphone ya kaina. Heo ndu ikiuga na nyamũ njĩra acia rĩu were microphone mundu. Asante. Ona we nĩ ndĩrona ta tũgũkwamũra. Rĩu rĩ ũtuĩke mũhunjia. Tondu nĩ ũrahunjia thikũ ici. Ndĩrahunjia. Nĩ ũkwamũrwo brother. Wakĩrĩ mũira mũthenya wa Sunday. Rĩu maũndũ matiganĩte. Tigana na andũ reke ngwĩre tũnua twĩ mata tũtigaga kwaria. Na andũ matigaga maũndũ macio thiaga namo. Maregire kuona niĩ ngũigĩrĩire moko nĩkĩ. Makona wĩigĩrĩirwo moko nĩ mũndũ wĩna thikati. Matirona mũndũ wĩna mũbuto. Mwathani akumio. Matikĩndĩa niĩ. Nĩ waria wega. Paulo mũmea nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Apostle breakthrough. Nake nĩ akũgeithia. Mwathani aroho. Ũcagia kũrĩa thĩka. Reverend Dan wa Mariam nĩ akũgeithia. Nakena mũno. Maina wa OTC nĩ akũgeithia. Chega wa wili ageithĩtio mũno mwĩ nake. Na tondũ ũrĩ hau rĩ. Tamaririkanie kanitha harĩa hunjagia. Kanitha hunjagia harĩa rũirwo hau bypass. Ndũgathika Markis ndũgathi Memburi ũkĩhana to gũthirwo o hau mwena wa ũrĩo hau. Kanitha hau. Okay, wetagwo Kingdom Restoration. Muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 6 na nuthu twĩ hau tũkĩgoca Mwathani. Oka tũigue kiugo kĩa Ngai tũrathimwo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 262545. 0721 262545. Hiyo ndio namba yako Martin. Ndĩrenda nĩgetha tũhoe. Tũraimania nawe. Tũraiganĩra cara ũmwe. Na mũthuri wĩtagwo Richard wana muongoia wa ICK. Anjĩra nĩ akũgeithia atĩ mũno. Asante sana. Kũririkanie Reverend Joshua rĩo hau ndenda atũrĩkirie na ihoya rĩega mũno rĩrĩa Ngai ekũmũteithia. No mbere ya ihoya rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ngwĩrĩte nĩ ekwamũkĩra 30,000. Nĩ kũrĩ mũndũ tũkũgĩte ithaa rĩrĩ rĩa kũthiĩ rĩthiĩte nginya thaa 7.
nitokugite he mundu kwamukira 30,000 na egutumaga paybill egutumaga ciringi gana kwe paybill ino egutumaga ciringi gana kwe paybill ino ya 891122 okorira hite yumeo 891122 na gikoro wina ni onekanite ni wega akorwo tukimuria yuma 891122 iyo nio tugutumaga ciringi gana rimwe nigetha nanie gutumire 30,000. Aha, Martin Jacinta, thank you very tabu no kagituri arathime muno, asante sana. Hena mundu ngurajira haha etago nyina oyo ni etago wa Jenny na oyo ni nyina wa producer oyo twinekana nyina wa director wito gwito John Karanja etago wa Jenny. Sigo icio ni ciradathima muno twina family yakwa twigugatuya Muranga. Thank you very much. Family ya wa Jenny othe tukenaga na twakena ni mwanake wanyu ha gutu direct wega muno twakigwega muno. Haya ndenda komba kwamukira wina nigetha njire kana arike kwamukira ciringi 30,000 thiini wa thimu-ini yake. Hello. Hello. We mwega? Wega muno Martin. Wetagwo we? Nie. Tago Scholastica. Scholastica. Muciri. Muciri. Kumako. Kumako. Oh my god. Unajigwa. Kumako. Hello. Kumako. Hello. Hello. Scholastica. Haya, asante lakini tu kwethana na dakika cigana ona. Thank you. Shika wawili. Yes. No akigwa shughuli tu hewa ha. Producer tahigurira microphone ya shika wawili. Karibu sana hari uguo. No akigwa shughuli tu hewa ni mutungatiri ha. Niguo. Ati Ngai ni kuruta andu njera na ihinda riu ni ithiru ati tondu roho wa mwathani ni athanite uguo na ni ihinda ria kuohorithia aria me njera na aria me marima to njera gwikara kwina andu nginya me marima waga kuohwo maracuthiririo we irima atia na gutire mundu urakuiguira tha Martin auge ati andu aya ni macokio kwao no Ngai ni athanite handu a Ngai mohorwo macoke kwao macoke ituro-ini ciao macoke itindo-ini ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Maya nimo maguta maria turenda. Apostle kihunje tukoragwo tukirete ki endo kuigwa na ithuĩ ni aratwariria dampio ithuĩ tukaigwa turi na mundu ratwariria haha niguo nikio tugukirete tuhorerete tukaigwa ati kwina andu me marima akorwo nduri irima wi njera akorwo nduri njera wina macegera no ihinda ria maundu macio mothe ni rithirite thiini wa ritwa ria Jesu na andu na magie na ngoro ya gwitikia cege tondu rimwe ne tuhunjagia wakora mundu ni tondu wa maundu maria tungania namo ni agire gwitikia ciugo niguo agakua ngoro reke njire mwiroreri wi haria ati mwaka uyu maundu mothe tuona na maundu maria watungana namo tabokene ni tondu wi muoyo amen no kiugo kia muico kia muthenya wa muthe kana ya Friday ino ya muthenya wa umuthi tondu Friday wege tugiuka igakorwo Christmas na andu magakorwo magikenerera o mundu na family ciao na maundu matiganite niguo twerwa atiriri ati tukuma njera amen na gutira makani njera iriku aya gwiciria we ni macegera ati ni haria prison ati haria agakuwikitio ati kana wira ngata kana wiku we uturite njera ya mathina ya ma stress nduri undu wonaga mwega ndutukanaga na andu magagukenerera nduri undu wonaga kwanyu githi na mbere maundu manyu ni marugamire mundu wa Ngai ugwitwo Reverend Joshua atwira maundu mekwagira Reverend Joshua Ngai akurathime amina tukenaga thengi muno Martin riuri ndirenda tuhoere andu aya amen ni tondu no waria ciugo cia hinya muno niguo ati kuri andu mekuma njera na kindu kiugo andu megutura maririkanite niguo karibu sana ke tuhoe Ngai witu tondu wi hinya muingi na ciugo ciaku Jehova itiuragira tiri-ini twariria andu aria othe me njera cia kiroho mirango yambiririe kuhinguka family no ni hingukirwo ni mirango muturire wa muthuri ni uhinguke wa mutumia ni uhinguke thiini wa ritwa ria Jesu twariria mirango yothe Ngai toria yariirio hindi ya Peturu megitikira kuhinguka twariria marima mothe toria mariirio hindi ya Danieli
na Danieli akiuma irima andu aku me mathina-ini andu aku me maruo-ini no ni twatangatha ari othe mena witikio riu ni mahingũrĩrwo riu ni moime marima hinya no hoti wa Ngai iromakinyĩra aria arwaru mahone aria methi mambarare aria makinyĩte mũico mone ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarathima bũrũri wa Kenya kuma mũtongoria nginya mũndũ ũrĩa mũnini mũno aria me nduma-inĩ marogĩa na ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Asante sana nĩ tondũ we wakorwo mitambo-inĩ nginya kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa kũthathaiya Ngai kuma thaa 4 nginya thaa ici cirehera thaa 7 na thaa ici twatiriha na Reverend Joshua na Chege wa Wili nĩ wageithio nĩ Kamau warire ndageithĩka mũno arege mitambo-inĩ mũno. Asante aiga nĩ akenetio mũno niwe nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Rĩu ndĩrenda tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩtie rwĩmbo rwa nĩ atĩ wĩ mũtaranĩrie ndũkamake ona maũndũ maritũha rũrĩa wainire ria mbere ũgĩthiĩ studio kĩrũtungo kĩrũina maũi Ngai atĩ ũkiuga wĩ mũtaranĩrie mwene mũgũnda nĩ magarire na message ĩyo yaumĩte kwĩ Reverend Joshua kwĩ apostle ũyũ na nĩkĩo tũkĩmwenda nĩwe wahunjĩtie injiri wĩ mũtaranĩrie rĩu rĩ reke tũigue nĩ mandũ aya mehane ataranĩrie gũtiramakania ona mwaka wa 2021 nĩ megũtaranĩrio twende boya. We